To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya! Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera Kiugo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wĩ mwega? Na niĩ ndĩ mwega, na nĩ honoketio nĩ Kristo Jesu akandua mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Ngakena mũno mũno nĩ kũheo platform ĩno ya kũgayana kiugo kĩa Ngai hamwe nawe. Haleluya. Tabarĩra ĩno itũ ĩtagwo Kwenjera Kiugo, na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno, na njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga, na hunjagia Nairobi, headquarters citũ ikoragwo Nairobi, Dagoretti Kabiria, na nĩ hoyagĩra andũ, mũndũ wothe wĩna ibataro kana ũndũ ũgũthĩnagia, ũgashare nani na namba yakwa ya thimũ, nĩ ũkũmĩona hau kĩanda wa screen. Ũrĩa wĩigua ndũngĩra mũndũ ũguo, wĩiguaga atĩ kĩũndũ gĩkĩ ũgũtũra nakĩo nĩ hitho yaku, tiga gũkorwo na hitho. Kwĩna matigari ma Ngai, ithuĩ twĩkuona nĩ tondũ waku. Reke twaranĩrie nawe, na nĩma nĩ tũgũteithania, tondũ andũ a Ngai nĩ gũteithania. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩrenda tũgayane kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 139, mũhari wa 23 na 24, na nĩ ngũthoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ: "Thuthuria, Mũrungu, ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherere kĩeha, ũkĩndware o na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi." Na nĩ tũkũhoya. Kiugo gĩaku, Ngai witũ, nĩ kĩigana tawe, nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Ũka nĩgetha warĩrie mĩtũrĩre itũ, Ngai, na nĩgetha wĩke maũndũ mega. Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ndakũnyita ũgeni nĩgetha warĩrie ngoro ya athikĩrĩria na eroreri, na niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku, njarie ũrĩa ũkwenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ũmũthĩ ndĩna ũhoro ũngĩ mwega, ũhoro ũngĩ mwega na mũthaka wa gũteithia mũtũrĩre waku. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa topic ĩtagwo "How to Close Evil Doors in Your Life". Ũngĩhota kũhinga atĩa mĩrango yothe mĩũru mũtũrĩre-inĩ waku? Mwathani agocwo. Na twambe tũmenye atĩrĩrĩ, evil door nĩ kĩ, tũcoke tuone atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ maingagĩrĩra kũ. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, evil door rĩ, ĩkoragwo ĩ gate, ĩkoragwo ĩ entrance harĩa caitani aingagĩrĩra nĩgetha oke ataki mũtũrĩre waku na nĩgetha ũranwo na Ngai. Haleluya. Tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa John 10 and verse 10 yuga atĩrĩrĩ, caitani wĩra wake nĩ kũiya na kũnũha na kũraga. Ĩyo nĩyo thimũ yake forever. Rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga wa Ngai, nĩ kũrĩ njĩra caitani acaragia mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, nĩ kũrĩ gacĩra, nĩ tondũ ndangĩũka kũrĩ we oro ũguo, no nginya acarie gacĩra karĩa kũingĩrĩra na nĩgetha gũkinyĩrĩre we, ataki mũtũrĩre waku, arehe hindrance, akũrehere iũndũ njũru, akũrehere attacks, akũrehere kĩndũ kĩũru. He harĩa aingagĩrĩra. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, "Thuthuria, Mũrungu, ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherere kĩeha, ũkĩndware o na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi." Atĩ thuthuria, nĩ Daudi waugaga, "Thuthuria, Mũrungu, nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ndĩrathugunda." Atĩ wonekana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherere kĩeha. Mwathani agocwo. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njĩra kana nĩ kũrĩ mĩrango ĩrĩa caitani ageragĩra nĩgetha ahote gũkinyĩra mĩtũrĩre mũtũrĩre wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ kũrĩa ageragĩra na agerera kũndũ kũu rĩ, kau gakoragwo ge kamũrango, ahingũraga o kamũrango tu. Ahingũra kamũrango rĩ, akaingĩra mũtũrĩre-inĩ waku akanjia gũkũnyarira. Mwathani agocwo. Lakini nikitoka kwa hii studio, hiyo milango yote tunaifunga. Kũrĩa ngoma agerire agĩtonyerera mũtũrĩre waku nĩ tũrahingithia. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩa mũrango wa mbere ũrĩa caitani ageragĩra nĩgetha ataki mũtũrĩre waku wĩtagwo personal sin, mehia maku we mwenyewe. Mehia marĩa wĩkaga wĩ werĩ nĩ mahingũragĩra caitani mũrango mũtũrĩre-inĩ waku akanjia gũkũnyarira. Haleluya. Akahingũra personal sin ta kũhenania. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahenania nĩ caitani ahingũragĩra mũrango. Hĩndĩ ĩrĩa ũraiya kĩndũ kĩa mũndũ, ii, Bwana asifiwe, no korwo ndũrĩ weciria kũiya nĩ rĩhia inene, ũcio nĩ mũrango ũrahingũrĩra caitani na nĩ ekũingĩra thĩinĩ waku na nĩ egũkũnyarira. Mwathani agocwo. Sexual immorality, na andũ arĩa maumaga nja ya kĩhiko, ũkorwo wĩ mũthuri ũkauma nja ya kĩhiko, okorwo wĩ mũtumia ũkauma nja ya kĩhiko, ũgakoraga nginya wĩna mwana nja ya kĩhiko. Ĩyo ĩtagwo sexual immorality. Mehia ta macio rĩ, mahingũragĩra caitani mũrango gwaku akaingĩra. Haleluya. Ũhoro wa hatred, rũmena, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte na rũmena rĩ, nĩ rũhingũragĩra caitani mũrango mũtũrĩre-inĩ waku akaingĩra. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo abortion. Andũ nĩ marutaga nda rĩrĩ tondũ nĩ wagĩire nda ũtekwenda ũkaruta. Hĩndĩ ĩrĩa waitire thakame ĩyo, na nĩ ngwenda gũkwĩra we waneka ũguo, thakame ĩyo ĩkoragwo tĩri-inĩ na nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũrĩrĩra na nĩ ĩkoragwo ĩkũndaica, tondũ thakame ya Habili hĩndĩ ĩrĩa yaitĩkire yatũrire ĩrĩragĩra Kaini, na nĩ wona mũtũrĩre wa Kaini wa kũrigĩrĩria ndwathire wega. Haleluya. Nĩ maũndũ maku mathũkire nĩkĩ? O hĩndĩ ĩrĩa warutire nda. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna ũndũ ũngĩ ũtũmaga caitani ahingũkĩrwo nĩ mũrango mũtũrĩre-inĩ waku, fighting with the authority. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũndũ wĩra-inĩ ũkambia gũcindana na bosi ũcio, ũgekaga take. Haleluya. Na kũrĩ angĩ maugaga I possess the work. Wahota kwĩgwatĩra atĩa kambuni ene? Tap the anointing, not the company. Haleluya. Andũ nĩ mamenye ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo. He mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wakwa, andĩkĩtwo handũ kwendia nguo. Rĩu aigaga atĩ etagĩrĩra bosi ũcio athiĩ, akauga in Jesus name I tap this duka. Ũngĩ tap nduka ĩyo nĩ atĩa? Tap the anointing, ũthiĩ ũkaige nduka yaku, no ti nduka ĩyo. Ũrĩa wĩna roho ta ũcio ahotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani witũ akumio. Fighting with authority, kũrũa na mũtungatĩri waku, gũtinda ũkĩmũruta mahĩtia. Ĩ nĩ kũrĩa andũ matuonagĩra mahĩtia mũno, o ũndũ wothe nĩ akuoneire mahĩtia, akanjia kũbaiti na akĩũragia ahunjagia atĩa rĩu, na nĩkĩ eraga andũ. Hĩndĩ ĩrĩa wa fight na authority, ũkoragwo ũkĩhingũra mũrango thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na caitani nĩ agũkũhũra. Mwathani agocwo katika jina la Yesu. Nataka nikuambie ya kwamba kila mlango wenye umejifungulia kwa maisha yako unafanya shetani akupige. By the power and authority, nimefunga huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũndũ wa kerĩ ũhingũraga mũrango mũru thĩinĩ wa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩndũ gĩtagwo generation curses or patterns, maũndũ marĩa maikaraga magĩcokeraga, kana iũndũ ici cia kuma kũrĩ aguka igoka kũrĩ a baba, igoka rĩu ningĩ kũrĩ ithuĩ, igoka kũrĩ a cũcũ, ciĩtagwo ingĩ ciĩtagwo chronic diseases. Ũgakora kwanyu kwarĩ na diabetes, guka wanyu nĩ warĩ nayo, nawe rĩu baba wanyu noyo, onawe rĩu no ĩragũcema, ona ciana ciaku, kana mĩrimũ ĩyo, ona cancer. Maũndũ mangĩ makoragwo nĩ kamũrango caitani aragerera ke bamĩrĩ-inĩ yanyu, no ũmũthĩ nĩ tũgũkahinga. Ta cũthĩrĩria wone bamĩrĩ-inĩ yanyu nĩ kamũrango karĩkũ kahingũrĩtwo. Poverty, ũgakora atĩ kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa thĩna. Koguo na wambarario na wagĩa kambuni nĩ ĩkagũa, tondũ kĩgongona gĩa kwanyu nĩ gĩkahũra kambuni ĩyo ĩgwe. Mwathani witũ agocwo. Ũhoro wa alcoholism and drug, ũgakora kwanyu nĩ kwarugagwo nginya njohi. Koguo nĩ atĩrĩ, ũyũ nĩ mũrango wahingũrirwo nĩ generation, we tiwe waũhingũrire, waũkorire hau. Nĩ kwarugagwo njohi, baba wanyu nĩ endagia njohi, kana cũcũ wanyu, baba wanyu agĩtigĩrwo. Rĩu koguo na inyuĩ nĩ mwaingĩrire, ũcio nĩ mũrango, na nĩho caitani aingĩrĩire, nĩkĩo amũhũraga. No ũmũthĩ nĩ tũkũhinga. Mwathani agocwo. Ũkoraga bamĩrĩ-inĩ ingĩ andũ matihikaga, tondũ rĩu ũgakora cũcũ wanyu ndahikire, mamu wanyu ndanahika, nawe kũrĩa wahika nĩ wauma. Ũcio nĩ mũrango wahingũrirwo, tiwe waũhingũrire, nĩ kũhingũrwo wahingũrirwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũrango ũrĩa wothe ũhingũrĩtwo nĩ mũndũ kuma bamĩrĩ-inĩ ya kacĩra kau caitani ageragĩra nĩguo agũkinyĩrĩre, katika jina la Yesu nimekafunga na nimefunga hiyo njia na nimemfungia njia hata kufikia tena katika jina la Yesu. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhingũraga mũrango mũru mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, occult practices, ũrĩa andũ mahoyaga mĩhianano. Ũgakoraga kwanyu nĩ gũthiagwo kwago, kwĩ magongona marutagwo Dithemba, kwĩ mbũri cithĩnjagwo na ndũĩ nĩ cia kĩ, ikĩhakĩrwo ngai cianyu. Macio nĩ maũndũ mahingũraga, na kũndũ guothe gwĩ kĩgongona kĩogo andũ matithiaga wega. Ũkoraga kũu nginya mĩgũnda ndĩtheremaga, ona gũtirĩ ng'ombe kana mbũri. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũndũ gũtarĩ kwega, tondũ ngai icio ng'eni nĩ ciũkaga igathararia maũndũ ma andũ. Ũgakora andũ acio matihikaga, ũgakora andũ acio mena mathĩna maingĩ, mena mĩrimũ ĩtaraereweka, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtarĩ kĩega, nakĩo nĩ kĩahingũrire mũrango mũru bamĩrĩ-inĩ yanyu, na nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ manyu maikare ũru. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe caitani ahingũrire mũtũrĩre-inĩ waku, mũrango ũrĩa ahingũrire, leo tunafunga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhingũraga mũrango mũru wĩtagwo ungodly relationship. Ũngĩtuma ndũgũ na andũ matarĩ ega, bad companies, andũ arĩa maiyaga, ũgatuma ndũgũ na andũ maraiya, koguo we nĩo makuagĩra mĩcinga makaiye. Mwathani witũ agocwo. Ũgatuma ndũgũ na andũ matarĩ ega arĩa moraganaga. Ũcio nĩ mũrango wahingũra mũtũrĩre-inĩ waku, na caitani nĩ egũgũkinyĩra. Bwana Yesu asifiwe. Noguo nĩ ũndũ mũru. Ona kũ watch bad movies, ũrĩa wona mũndũ akĩ watch movies itarĩ njega, rĩngĩ i ya pornography, maũndũ macio nĩ mahingũragĩra mũndũ mĩrango mĩũru, nĩ tondũ mbica icio rĩ cidefilaga your mind, igathũkia meciria maku, igagwĩkĩra kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gũcionaga. Na na ici cionagwo nĩ andũ othe, reke ngwĩre, haleluya. No nĩ tũrahinga mũrango ũcio, nginya andũ arĩa honoku, nginya andũ angĩ hota gũkorwo mena kanitha ta niĩ, no nĩ airwo nĩ ngoma, nĩ akoraga akĩona bad movies. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũrango mũru ũhingũragwo nĩ mũcukani. Ũngĩkorwo wĩ mũhonoku, kwĩ movie ũtagĩrĩirwo kuona za mapenzi, za ngono, icio ndwagĩrĩirwo, nĩ tondũ ti ciaku. Haleluya. Na mbica ta icio rĩ, idevelopaga kĩndũ gĩtagwo masturbation. Ũgakoraga nĩ wĩkenagia na mwĩrĩ waku nĩ tondũ wa mbica iria wonaga. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai andũmĩte haha na maguta na bungũro ta ĩrĩa anete Daudi, ĩrĩa ĩhingaga gũkaga wa kũhingũra na ĩkahingũra gũkaga wa kũhinga, gũtiga ndahinga mĩrango yothe mĩũru ĩrĩa ĩkũhingũkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ya evil words declaration, maũndũ marĩa mũndũ eragwo nĩ andũ kana marĩa we ugaga. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, the power of life and death is in your tongue. Maũndũ marĩa waragia ũrauga ndingĩhota, niona ndingĩona, niona ndingĩka, niona ndingĩhona. Nĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga mũrimũ ũrĩa wakwa nĩ wokĩra. Ũguo ugaga noguo nĩ waku. Mwathani agocwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra wega, Ngai nĩ agũgũcenjeria maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona nĩ kũrĩ ĩngĩ ya cultural or family tradition ĩhingũraga mĩrango mĩũru, tondũ nĩ ũkoraga andũ marahoya ancestors, andũ arĩa makuire, na arĩa metĩkagia atĩ nĩ marahoerwo nĩ andũ arĩa makuire. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Maandĩko maugaga gũtirĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Mwathani witũ agocwo. Na maũndũ maingĩ mũno itegũtinda ngĩgweta na njuge ciana iria iciaragwo ũkaigua nĩ irakundio mbakĩ, anga he kĩndũ ohereirwo kũgũrũ. Mwathani agocwo. Icio nĩ evil doors. Mau nĩ maũndũ matarĩ mega. Na ũrĩa ũigua atĩ mwana no nginya atwarwo gĩcagi enjwo anga ekwo atĩa, anga njuĩrĩ ĩtwarwo kũ. Macio nĩ maũndũ ma tradition. Na nĩ mahingũraga mĩrango mĩũru thĩinĩ wa famĩlĩ. Ũgakoraga thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo kwĩna maũndũ matarĩ mega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kwoguo rĩ, nĩ kũrĩ mũrango ũngĩ wĩtagwo ignorance. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩo nĩ, no gũtirĩ roho mũru ta ignorance. Na ũrocemania na andũ arĩa me ignorance makoragwo marĩ oru mũno. No ndiũĩ kana nĩ mamenyaga nĩ mũrango mũru mehingũragĩra. Ũgakoraga ũiginoaga mũndũ o wothe, boss yaku, andũ a kanitha, community-inĩ, we ndũmakaga, andũ arĩa maugaga niĩ ndimakaga. Mũndũ ũrĩa ugaga ndamakaga, ĩyo yumagĩrĩria mũndũ itũra rĩtagwo narĩ korwo nĩ ndoĩ. Haleluya. Koguo rĩ, tiga ignorance, tiga kũ ignore andũ, tiga kũnyarara andũ ta nĩ kũrĩ roho ũngĩ ũkoragwo na andũ wa kĩnyararano ta kĩrĩa kĩarĩ na tũhĩĩ tũrĩa tuonire Elisha akĩambata. Ĩ, atĩ Elisha aumĩte mission ciake na nĩ handũ arambata agakora ihĩĩ, ĩ handũ ihĩĩ handũ bara ikamwĩra kĩhara ndwambate, ĩ kĩhara gĩkĩ ndwambate, ikamũruma ĩ, na nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa iũndũ icio Elisha ehũgũrire agĩcast tũhĩĩ tũu. Kwaumire nduba 42 mũtitũ igĩtambururanga tũhĩĩ tũu tuothe. Andũ nĩ meherie ignorance. Ona warathimwo tiga matharaũ. Haleluya! Eheria matharaũ. Ona wagĩa mbeca tiga rũtũrĩko rwa kanua. Haleluya! Ona wagĩa anointing tiga matharaũ, tiga rũtũrĩko rwa kanua. Hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, kwĩna maũndũ ũrahingũra mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Tiga gũthekagĩrĩra andũ atĩ tondũ mena thĩna. Ũcio nĩ mũrango ũrahingũka, ũrahingũra mũtũrĩre-inĩ waku. Niĩ ndanathekererwo nĩ andũ, ona ndanathekererwo nĩ mũndũ agatheka ma nginya agatheka nginya ũkaigua ta ũkũhiũkĩrwo nĩ nĩ ũrĩa agũthekereire. No mũndũ ũcio ndamenyaga atĩ nĩ mũrango mũru ahingũraga mũtũrĩre-inĩ waku. Haleluya! Ndanacemania na mũtumia ũngĩ warugaga irio cina nyama agaita. Nĩ ignorance na nginya kwĩna twana kũu mburoti tũthĩnĩku na ndangĩtũhe, agate nginya mũtwe wa mbũri, no ndamenyaga atĩ nĩ mũrango mũru arahingũra. Ngai ndonagio nda. Onawe ũteaga irio mabuba-inĩ, Ngai arokũteithia na akũgarũre. Ngai ndonagio nda. Mwathani agocwo. Ignorance rĩ, nĩ ĩtũmaga matharaũ nĩ matũmaga ũhingũkĩrwo nĩ mũrango mũru mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo mehia mataheretwo. Unrepented sin, past sin. Mehia marĩa wekire na ndwamaherire, macio namo nĩ mahingũraga mũrango mũru mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Na nĩgetha maũndũ macio mothe mathire, no nginya wĩtĩkĩre nĩgetha tũhinge mĩrango ĩno yothe. Na wona twamĩhinga-rĩ, nĩ ũkuona wega wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ingĩthoma ibuku rĩa Isaia, Isaia 14 mũhari wa 31 rĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we kĩhingo gĩkĩ, tarĩra na kĩgi, itũũra rĩrĩ o nawe rĩ, ta kĩrĩre. We Filistia, nĩ ta gũtuĩkio ũtuĩkĩtio na mwaki, ũgathira wĩ wothe biũ, nĩ ũndũ he ndogo ĩkuuma na mwena wa gathigathini, nake ũcio ũroka-rĩ, hatirĩ mũndũ o na ũmwe wake kuuma, hatirĩ mũndũ o na ũmwe wake ũkuuma handũ hake atigwo na thutha. Nĩ nĩ kũhoteka. Mwathani agocwo. Araiga atĩrĩrĩ, atĩrĩ we kĩhingo gĩkĩ, tarĩra na kĩgi. Kĩrĩa gĩothe kĩrũgamanĩte nawe ũmũthĩ nĩ kĩrehera. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩgetha kĩehere rĩ, no nginya wambe ũmenye nĩ mũrango ũrĩkũ wakũhingũkĩire mũtũrĩre waku. Nĩ wa mehia maku, nĩ wa mehia ma famĩlĩ. Angĩkorwo nĩ warĩkia kũmenya rĩ, nĩ kũrũa na authority. Warĩkia kũmenya kũrĩa mehia maya maumire rĩ, ũhinge mũrango ũcio. Na wona wahinga rĩ, maũndũ maya makũrigicĩirie rĩ, no mekuohera. Mwathani agocwo. Rĩu kwoguo rĩ, nĩgetha mĩrango ĩno ĩhingĩke, wa mbere Ngai endaga tũhere mehia. Kwoguo angĩkorwo kwĩna mehia ma tene ũtaherete, mendaga ũkamahera, ũkahoya na deliverance, nĩgetha Ngai Agagũteithia, ũgacoka ũkambia gwĩka maũndũ ma ũthingu nĩgetha mĩrango ĩno yothe ĩhingĩke. Mwathani agocwo. Koguo ũmũthĩ nĩ mũrango ũrĩkũ wakũhingũkĩire na ndũĩ wakũhingũkĩire kũ? Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maguta marĩa me studio ũmũthĩ nĩ makũhinga mĩrango yothe mĩũru. Mwathani agocwo. Ya kũgĩaga na indo igĩthiraga, ĩyo nĩ ĩrahingĩka. Ya maũndũ gũkaga, ndwari gũkaga o rĩrĩa wagĩa mbia. Haleluya! Na hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ itirokaga. Ĩyo mĩrango yothe nĩndĩramĩhinga. Gũcemanagia na ici, ona con men, ona con women, magagũtunya kĩrĩa wĩnakĩo. Ĩyo nĩ mĩrango mĩũru. Mwathani agocwo, agocwo. Gũcemanagia na wrong people, andũ arĩa matangĩgũteithia, acio nĩo ũkoragwo ũgĩcemania nao. Ĩyo yothe nĩ mĩrango mĩũru, na nĩ ngwenda gũkwĩra wega nĩ tũkũmĩhinga. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩothe gũthiĩ kũgũra kĩndũ, ta rĩu kwĩ mũndũ wathiĩte kũgũra ngari, agacemania na atunyani, akagũra ngari rĩera, ũngĩ akagũra mũgũnda rĩera. Ĩyo nĩ mĩrango mĩũru ĩrĩa ĩkũhingũkagĩra. Mwathani agocwo. Roho ũrĩa wĩtagwo Pisiga spirit, ũrĩa ũka almost there. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũkinya kĩrathimo-inĩ rĩ, ngoma ĩngĩ ĩgoka ĩgakũhũrania ĩgakweheria nginya kanitha. Rĩrĩa wakinya nĩ ũkwamũrwo, rĩrĩa wakinya nĩ ũkũheo cheo kanitha-inĩ, ũkagĩo nĩ mbara igagũka igagũtenja. Ĩyo nĩ mĩrango mĩũru. Mwathani agocwo. Mĩrango yothe mĩũru ya kũgĩaga na macira o hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩndũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ manjĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa atarandĩkĩtwo wĩra ndararwaraga, no rĩrĩa andĩkwo ambanagia na mĩrimũ hau hau. Those are evil doors and we have to close them by the power and authority. Haleluya. Yes, ũngĩ nĩ gũtunywo mũthuri o hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na mũndũ mwendana na mwakorwo mũrĩ ega, ĩno ngoma ĩngĩ ĩgoka ĩgagũtunya. Ũcio nĩ mũrango mũru. Rega gũtunywo kĩrĩa gĩ gĩaku, rega gũtunywo indo iria ciĩ ciaku, rega kĩrĩa gĩ gĩaku gũthiĩ, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũrahinga mĩrango yothe mĩũru. Haleluya. Ngoma iria ciũkaga rĩrĩa twarathimwo ũmũthĩ nĩ tũraciga thĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũhingũkĩirwo nĩ mũrango ũrĩkũ? Nĩ mũrango ũrĩkũ mũũru ũkũhingũkĩire? Nĩ ngwenda wĩtĩkie maguta maya, na nĩ ngwenda wambararie moko maku hau arĩ, wambararie moko maku maturumane na makwa, na ngwĩre wega mũrango ũrĩa ũkũhingũkĩire no ũkũhingĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ waigua kiugo na nĩ warathimwo. Reke ngũhoere. Ambararia moko maku manyitane na makwa, tũhinge mĩrango ĩyo katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa Pacific Waves na tabarĩra ĩno ya kwenjera kĩroho kiugo gĩaku Ngai, nĩ kũrĩ andũ mahingũkagĩrwo nĩ mĩrango mĩũru, na niĩ nĩ ũndũmĩte na cabi cia kũhinga. Rĩu Mwathani iria wanete Daudi, nĩ ndahinga mĩrango ĩyo yothe mĩũru ya kwaga wĩra, mĩrango ĩyo yothe mĩũru ya kwaga athuri, mĩrango ĩyo yothe mĩũru ya kũhurunja mbeca citũ, mĩrango ĩyo yothe mĩũru ya kũhurunja ibiko citũ, mĩrango yothe mĩũru ya gũcemania na atunyani. Ngai witũ, mĩrango ĩyo mĩũru ya kũgũraga rĩera, ya kũgĩa mbeca itaratũteithia, Mwathani nĩ twamĩhinga yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, na nĩ twetĩkanĩria niĩ na mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa atĩ gũkũ thĩ na matu-inĩ mĩrango ĩrĩa tũhingũkĩire kuma kwĩ bamĩrĩ citũ nĩ twamĩhinga, ĩrĩa tũrehingũrĩire ithuĩ enyewe nĩ twamĩhinga. Mwathani nĩ twetĩkia no atũhingũrĩra mĩrango, no atũhingĩra mĩrango ĩyo yothe, na warĩkia gũtũhingĩra ĩyo yothe mĩũru, Ngai nĩ ndagwĩtĩkia nĩ ũgũtũhingũrĩra ĩngĩ mĩega ya prosperity, ya gũtherema, ya kũgĩa indo inyite moko, ya kũgĩa mbeca igũtũteithia, ya kũgĩa makanitha megũtũra, ya kũgĩa motungata megũteithia andũ. Ngai witũ ũrogocwo. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa watũikũrũkĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Tabarĩra ĩno ĩtagwo kwenjera kiugo, na nĩ ngwĩraga maũndũ marĩa tũkũrehagĩra gũkũ ndũngĩmona kũndũ kũingĩ. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 376. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kũnjũria, kana ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩenda gũteithia nyũmba ya Ngai, karibu sana, nĩgetha tũhote kũhunjia injiri na gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ maraigua ũhoro ũyũ. Ngai akũrathime na akwende mũno. Shalom. Amen. To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves. Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya! Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place